Maitha ya ukiumia ya gucokia ngatho yerekeirie Mutongoria wa bururi William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ nginya kaunti-ini ya Nakuru, kuria manyitanĩire na etĩkia ndini itiganĩte hĩndĩ igongona rĩrĩa maugire nĩ rĩa gucokia ngatho cia ũhotani wa thirikari ya Jubilee mwaka-inĩ wa 2017 na wa Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ President okirĩire ũrĩa warĩ Mutongoria wa bururi ũyũ Uhuru Kenyatta na mũrunawe Raila Odinga akĩmera ndarabatara rutha rwa kurutithania wira na atongoria athure bũrũri-inĩ kuumana na miario yao muthenya wa ira, kuria marokĩrĩire ambunge a kĩama kĩa Jubilee na ODM arĩa manĩrĩire kurutithania wira na thirikari. I will work with all leaders of the Republic of Kenya that have been elected together with me to serve the people of Kenya. And there will be no boundaries elected by anybody. We will not need any permission from anybody to work as the leaders of Kenya in the best interest of what is necessary and what is due to the people of Kenya. Rais, endelea kuunganisha wa Kenya. Wewe ni rais wa Kenya. Na wale wanawatisha watu ya Jubilee na ya ODM ati walifanya makosa kuja kwa William Ruto, wanataka waende wapi? Kenya iko rais ngapi? Wanataka waende wapi? Na nyinyi watu ya Jubilee Kenani, msitishwe. Sasa walitutisha wakiwa kwa mamlaka, sasa wakiwa nje kuna kitu wanafanyia nyinyi. So we are pleading and reminding those who have transited that the time now is for William Ruto. You transit and let William Ruto do his job. Agĩtetera gucemania na ambunge a kĩama kĩa Jubilee na ODM kiumia-inĩ gĩkĩ, Mutongoria wa bururi augĩte arĩ na mũbango wa kũnyitithania Akenya othe hatarĩ gũthutũkania mĩrũgamo yao ya kĩũteti, makĩria kũhĩtũkĩra kũrutithania wĩra nao nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. And I want to tell every leader from every community and every party and every corner of Kenya that I am looking forward to working with you so that we can develop Kenya together. Kenya has been held hostage to ethnic politics, to personality cult politics for far too long. We need to unchain ourselves from that kind of politics so that we can unleash the potential of our citizens and the potential of our country and move our country to the next level. The evil things that were visited on Ruto do not define his agenda. Mwenendo wake munini wa Mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua okĩrĩire ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Fred Matiang'i akĩmwĩra thirikari ndĩrĩ na mũbango wa kũhũthĩra maabitha borithi ũrĩa amenyerete kũhahithia atongoria na mũingĩ, noguo atige wagaguo wothe angĩkorwo naguo angĩkorwo ndarĩ na mahĩtia ekĩte. The police service we have no time to go and raid a house at night. The police service that we have itafanya kazi kulingana na sheria. So that police service mlikuwa mnaongea juu yayo sio hii yetu, ni ile ya zamani. Na tuko na police service mpya that is independent and professional. Kwa hivyo tungetaka kuambia Wakenya wote, wewe kama huwezi lala, ukiona your own shadow unaona kama ni polisi, pole. The president did not win by selling revenge. He sold an agenda to transform this country. And in the Kenya Kwanza agenda, revenge does not exist. Ndirabatara Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.